Maria tukuhariirie Inooro Mĩaraho. Arĩmi a Mandera gũtigwo na hathara itaratarĩka thutha wa mahiũ mao kũragwo nĩ ng'aragu. Aikari itũra rĩa Karũga Gatũndũ gũtigwo na hathara thutha wa gũthũkangĩrio magetha mao nĩ therũ. Musalia Mudavadi nĩwe gũkorwo arĩ wa mbere gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩirwo iturwa thirikari-inĩ njerũ. Na borithi taũni-inĩ ya Gĩthii nĩ mahithũkĩire arutwo a yunivasĩtĩ makĩharĩria mĩthogoto ya bagi. Cokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ irorete kwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho na ithuĩ nĩ twĩthagathagĩte o wega tũkũmenyithia marĩa mothe mahanĩkĩte kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Njĩtagwo Muriuki wa Muchoki, ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Tũkĩanjĩrĩria, kamĩtĩ ya gũthũrima andũ arĩa mathukĩirwo iturwa ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto ikambĩrĩria cikaro cia kũmahũnga mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Mũtongoria kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa gĩa kũnyabara ndundu ya maminista nĩwe ũgakorwo arĩ wa mbere gũcemania na kamĩtĩ ĩno kana kũrĩa egũkorwo akĩhũngwo mahũri igũrũ rĩa gĩturwa kĩrĩa egũkorwo akĩnyitĩrĩra thirikari-inĩ ya President William Ruto. Waĩrũha Nyambura nĩaratarĩria. Thutha wa mbunge ya bũrũri kũmba kamĩtĩ ya gũthũrima aruti wĩra thirikari ĩgĩtongorio nĩ Speaker Moses Wetangula na mũnini wake Gladys Boss, kĩharo nĩ kĩarĩre gĩa thabarĩ ya gũkindĩra arĩa mamũrĩtwo ndundu-inĩ ya maminista thirikari-inĩ ya President William Ruto, ũthũrimi wao ũgĩtanywo kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Kũringana na mũtaratara ũrĩa ũrekereirio nĩ karani wa mbunge ya bũrũri Sarah Kioko, ũrĩa ũgakorwo arĩ wa mbere kũhũngwo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi, ũrĩa wamũrĩtwo ta nyabara wa ndundu ĩno. Mũthenya o ũcio arĩa angĩ makahũngwo nĩ Justin Muturi, ũrĩa wamũrĩtwo ta mũnene wa watho, Eden Duale ũrĩa ũthukĩirwo gĩturwa kĩa ũgitĩri wa mĩhaka, Alfred Mutua wa maũndũ ma nja wa bũrũri na Alice Wahome ũrĩa ũtanyĩtwo kũrũgamĩrĩra ministry ya maĩ. Mũthenya wa kerĩ kĩharo gĩkahingũrwo nĩ Profesa Kithure Kindiki, aumĩtwo thutha nĩ Profesa Njũgũna Ndung'u, nao Aisha Jumwa, Davis Chirchir na Moses Kuria marũmanĩrĩre na mũtaratara ũcio. Kipchumba Murkomen, Soipan Tuya, Penina Malonza, Zachary Njeru na Susan Wafula mamũrĩirwo mũthenya wa gatatũ, kamĩtĩ ĩno ĩcoke ĩikĩrie mũthenya wa kana na ĩgĩcoka Juma ĩgacemania na Mithika Linturi, Eliud Owalo, Ezekiel Machogu, Ababu na Mwamba na Rebecca Miano. Mũthenya wa mũico wa ũthũrimi ũyũ ũgakorwo rĩ Jumamothi. Rita rĩa kerĩ ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ, Simon Chelugui agacemania na kamĩtĩ ĩno ya mbunge thutha wa gũthukĩrwo wĩra wa gũtongoria ministry ya thothaitĩ. Mũthenya ũyũ noguo Salim Mvurya, Florence Chepngetich na Mercy Wanjaũ makahũngwo. Mũthenya ũrĩa mũndũ amũrĩirwo wa kũhũngwo agĩrĩirwo gũkinya mbere ya kamĩtĩ ĩno ya mbunge na certificate ya ũrũngarũ wake wa gũikarĩra gĩturwa kĩa mũingĩ kuma kũrĩ ofici ya EACC, marũa ma kuonania ndarĩ agarara mĩtaratara ya kũrĩha magoti kuma kũrĩ KRA, certificate ya kuonania atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha thirĩ wa mathomo angĩkorwo anakorwo naguo kuma kũrĩ HELB, certificate ya kuonania atĩ mwĩkinaĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa DCI na certificate ya kuonania atĩ ndarĩ andĩkithio ta mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha thirĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Kongena kuwa gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama augite thirikari yake ni gukora kirekereria muigana wa shiringi milioni 40 iria iguteithiriria hari kugurira aikari ya kaunti yo irio na nginya mai itemine ria kung'ethanira na ng'aragu iria thiite na mbere na kugumira aikari a miena itiganite. Nake gavana wa Mandera Mohamed Khalif augite thirikari yake ni guthi na mbere na kuhena uteithio wa irio na nginya mai makiria mathukuru-ini niguo kunyihia muigana wa ciana iria ikoretwo igitiganeria mathomo kumana na ng'aragu. Kate Muthoni ni anatarĩria. Mbica ya aikari makihe mahiũ mao maratathi nĩ ũndũ wa wagi wa irio ikoretwo ikĩyumĩria mĩciĩ-inĩ mĩingĩ ya kaunti ya Garissa, kũrĩa aikari matigĩtwo matarĩ na wĩki amu mwena ũcio ũrerĩkana ndũkoretwo ũkĩamũkĩra mbura kwa ihinda rĩa imera ithano rĩu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũkua kwa mamirioni ma mahiũ. My biggest worry is that the exams are coming and that if we do not do those immediate interventions, my fear is that we'll have a lot of our children missing in school, and for that matter missing the exams. So we'll do our best to save the situation. Ng'aragu ĩrerĩkana ĩgũmĩire andũ matanyihiire 378 a kaunti ĩyo, na nĩkĩo gavana wa Garissa augĩte nĩ agũkorwo akĩrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa shiringi milioni 40 nĩguo gũteithĩrĩria kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ. As a county government, in addition to whatever we're doing, we will also enhance our support. In fact, I've just committed, despite the current situation that we're in, whereby we are passing through a period of transition as a county government, but I've just committed to 40 million shillings to immediately from our little resources so that we buy water and food for our people immediately. And therefore we have identified a technical team headed by sector heads who will go and work out on those budgetary issues. A report will be prepared to be approved by the co-chairs of the county steering group, after which it will be forwarded to Nairobi for funding. Na kuo kaunti ya Mandera, Gavana Mohamed Khalif akihingura gĩikaro kĩa mbere kĩa mbunge ya kaunti ĩyo augĩte mũbango ũrĩa ũkoretwo kuo wa kũheana ũteithio wa irio na maĩ no gũthiĩ na mbere na makĩria nĩguo kũnyihia namba ya arutwo arĩa maratiganiria mathomo nĩ ũndũ wa ng'aragu. Many schools are experiencing financial stress and cannot provide for food for their students. Hunger crisis could lead to malnutrition, which will have a long-lasting impact on our education sector. Therefore, there is a need to take urgent contingency measures, including water supply to schools and contemplating food supply. Kũrerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu ũcũngĩrĩirie ikuũ cia mahiũ matanyihiire milioni 1 ma kaunti ya Mandera, na makĩria kuona atĩ mwena ũcio ndwamũkĩrĩte mbura kwa ihinda rĩa mĩaka 2 rĩu. Our economy has been devastated by the drought, and we have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, over 500,000 shots, and 160,000 camels for the last 9 months. The monetary value of the livestock we have lost is of 11 billion Kenya shillings, equivalent to our annual allocation from the national government. Thirikari cia kaunti cigũmĩirwo nĩ ng'aragu rĩu irahoya thirikari nene teithĩrĩria harĩ kũng'ethanĩra na thĩna ũyũ mbere ya ũthiĩte na mbere gũthararia mĩtũrĩre ya andũ makĩria, amu kũrerĩkana rĩu andũ matanyihiire milioni 3.4 nĩo magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Tũrĩ hau harĩ riboti ciĩgiĩ mĩhang'o ya kũhũrana na ng'aragu, nayo thirikari ya kaunti ya Isiolo nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o yothe ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩyo nĩgetha ĩhote kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩhĩrĩire wodi-inĩ ciothe 10 cia kaunti ĩyo. Kũringana na gavana Abdi Guyo, thirikari yake ĩrenda kwamba kũhonokia mĩoyo mbere ya mĩtaratara ya ũthii wa na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Komishona wa kaunti ĩyo akiuga ũteithio ũratwarirwo arĩa mahatĩkĩtwo nĩ ng'aragu na njĩra ya waragania. Harun Njoroge wa Maina no ũratarĩria ndeto ĩno. Rĩrĩ ũgwati wa ng'aragu ũthiĩte na mbere kũgũmĩra kaunti itiganĩte cia bũrũri. Thirikari ya kaunti ya Isiolo yugĩte irarũgamia mĩhang'o yayo yothe nĩguo kwerekeria hinya wayo harĩ kũheana ũteithio na kũhonokia mĩoyo ya andũ na mahiũ. As a county government, we will suspend on projects because our priority now is to safeguard the lives of our people and their animals, because that's our priority. You cannot do development when people are dying.
we are suspending all development projects to focus on making sure that nobody in Isiolo County dies of hunger. Tumekutana na civil society, NGOs wa Isiolo County mzima. Tumeongea na wao na responses zozote ambazo tumewaelekeza kulingana na mambo ya janga la njaa. Tumewaambia kila mtu awajibike kiwango yake. Na katika kuwajibika kwao wajaribu ku avoid duplication. Na vile there is a need to upscale the relief intervention to the people so that our people will not die of hunger pangs. Gavana wa kaunti no Abdi Guyo oho ni atongoretie mihango ya thirikari yake na ya kibũrũri kurekereria uteithio kuri mĩciĩ makiria ya 24,000 ya kaunti yo kuria aikari magumeirwo ni ng'aragu. Kwa wodi 10 ambaye ziko ndani ya kaunti ya Isiolo, na kila nyumba itapata ugali kilo 6, mchele kilo 5 na lita moja ya nini ya mafuta. Itaweza kusaidia familia wakaweze kuhudumu kwa wiki nyingine ngapi? 2. Kuri na mĩciĩ 6,000 itegukorwo ikiamukira uteithio uyu itĩna-inĩ rĩrĩ na itanyitwo guteithĩrĩrio muthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ. Sisi tumeweza kupatia watu 24,000, lakini matakwa ya njaa ya Isiolo County ni 30,000. Inamaanisha bado tumefukisha nyumba 6,000 ambazo hazijafanya nini, hazijafikia. But najua mwisho ya hii wiki tutakia pia tumefikia wale wafanya wamebakia. Tunataka kuanza a fresh audit of that list, na tunasema hiyo list katika location tutakuwa na chief hapo na ward administrator watafungua WhatsApp yao na katika hiyo location, then they generate the list. Hiyo list tunaweka kwa WhatsApp. Unajua ni mambo ya bottom, huko bottom ikuje juu. So wananchi wenyewe watakagua wale wako chini kama wamekuwa covered or not. Kama wameweka yule mtu astahili ambaye hayuko bottom na wameweka mtu ya katikati, ama wameweka mtu ya up, hiyo tuta review that list so that we target the same people huko chini. Thengia ya gũkorwo kũrĩ matũũra mamwe ma kaunti no marĩmagwo, aikari aingĩ a Isiolo nĩ arĩithia na amwe ao nĩ mathamĩtie mahiũ mao magĩthiĩ kũmethera nyeki na maĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Aikari matura ma wodi cia Olmoran, Sosian na nginya Githika gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia maraikara na haho ya tharĩkĩra cia ekinaĩ a mahiũ arĩa marerĩkana nĩ manjĩrĩirie kũgetha irio mĩgũnda-inĩ na gũtũngia arĩmi hathara rĩrĩ ng'aragu ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩra. MCA kuma wodi ici morĩtie thirikari kũhiũka narua na kũgacĩrithia mĩtaratara ya kũrũmia ũgitĩri matũũra-inĩ maya nĩguo kũrigĩrĩria tharĩkĩra iria ingĩkorwo igĩthiĩ na mbere na gũthugundwo. MCA anakuma bunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia ni mahuheire thirikari nene hamwe na thirikari ya kaunti coro wa kũria mĩtaratara mĩrũmu ya ũgitĩri yarĩrwo narua nĩguo kũgirĩrĩria tharĩkĩra o ciothe ta iria ciatabanirio nĩ ekinaĩ ya mahiũ mwaka-inĩ mũhetũku matũũra-inĩ ma wodi cia Olmoran, Githika hamwe na Sosian. Arĩmi matũũra-inĩ maya matigĩtwo methikĩire gũkĩrĩkana mĩkora ya mahiũ yambĩrĩirie kũgetha mbembe njũa mĩgũnda-inĩ. Waingĩra thĩinĩ wa matũũra maitũ ta ma mĩharati kuria andu maragetha mbembe itigĩtie ihinda ona ciĩna iria nĩ tondũ kwĩna andu maumĩte Baringo magoka na ng'ombe ciao na mena ng'aragu na handũ ha kũhoya irio icio na thayũ kana makiuge menderio kĩndũ mangĩrĩa, wĩra wao nĩ gũka kuna mbembe icio ũgakora mũgũnda waku na nĩ kũraĩ na ng'aragu nene na gũtarĩ na mbura, tũbebe tũrĩa tũratigarĩte thĩinĩ wa mĩgũnda magakorwo maroka anake, athuri, atumia magoka ũtukũ kũbamia kugetha mbembe magakuwa na makonia. Kugo ũndũ ũcio gakorwo ũkĩhahũra aikari a itũũra rĩa Olmoran. Kũrĩa gũgwĩtwo Ratia, Olmoran, Mĩharati na kũrĩa Kamwenje andũ arĩa mokaga gũtũiya rĩu maraiya mbembe na nĩ tũramenya ĩyo no sigino ĩmwe tondũ moka makũiya mbembe na macoke maiye kinya ng'ombe citũ na no kuo moragagĩra andũ tondũ mĩeri 3 nĩ merĩga gũtatha mũtimia harĩa 18. MCA ya marenda maabitha a borithi cia mũhohio hamwe na arĩa a kũhĩtana na aici a mahiũ mongererwo nĩguo kũhe aikari mwĩhoko atĩ ũgitĩri wao ndũrĩ hatĩka-inĩ na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũgacĩrithio. Ndingĩenda kũria president witũ na mũnini wake manyitanĩire na gavana witũ wa Laikipia Joshua Irũngũ
metikire kugura mugunda wa muthungu tondu kuu nikuo gukwite mbugu tatha tondu nikuo andu acio maikaraga no twende gwakirwo baraki teria yakirwo ni the former president igiakwo Garissa twakirwo kuria tondu tungiakirwo baraki teyo andu acio matingiona handu hangi ha kuingira tondu ni tukoretwo twina thina muingi muno na tena thirikari ici cia muhohio inchokerio micinga yao na mbeca ciume thirikari nene cikuruke kwi county government andu acio makarihagwo tondu hindi marihagwo na mari na micingeo oici na mathina maingi mationeki tondu atimia ni maripitwo kuigana ciana ikaretwo cia iretu athuri makoragwo gutire ngoko gutire mburi gutire kindu gwikoragwo ku atongoria aya no marenda ifaro cia mbiraru kuongererwo niguo kuhuthia mithire ya maabitha riria maratabania firigisheni mendekithitie firigisheni gutabanio githaka-ini kia Laikipia Nature Conservancy kuria ekinaya marerikana guthondeka uikaro mbere twambe tuongererwo maobitha INPR twarikia kuongererwo maobitha cio NPR na moke mari home based nigetha matikae gukorwo makiingira command tutakuhota kunyita ithuĩ keri ni tugukorwo tukiongerera barabara citu na makiria ningi borithi icio cikorwo ikiheo mai nigetha borithi icio cihote guikara kuu na irute wira uria kwagiriire nie tagitahi wa macaria na atongoria angi no turathi na mbere na kuria muingi witu metikire gukorwo makinyitanira na maobitha ya borithi nigetha makamahe uhoro makamahe ugaciru wothe tukahota kugitira andu aitu kando na maundu macio mothe ningi no tugite ta kamiti ya bunge rirarehe uiguano ro hamwe na urumwe ati tuguikara thi na tutigirire ati ni twaraniria na honge ciothe iria irabatara kwaranirio no macio magithie na mbere ni gwenda kuria utongoria wa thirikari ya bururi uyu ati ithuĩ ni tugite ni tukwenda kugia na operation thĩinĩ wa Laikipia Nature Conservancy nigetha mĩitũ ĩrĩa ĩhithĩte kwĩkorwo ĩkeherio kaimana andũ aitũ magĩe thayũ na mathiĩ na mbere na maica mao Gachagua deputy wokite Laikipia North itura ria Githima watu hakikisha irio gitwira gutiri kindu gitu na kimwe kigathukio no tha icio menye ng'aragu ria twinayo mathina maria turi namo gutire na irio na iria twinacio irario ni ng'ombe iria twinacio iraiwo ni mikora kuma Baringo atongoria ya marenda maabitha ugitiri aria mahetwo wira wa gucokereria thayo mwena uyu uheyo kiria giothe marabatarania niguo mahote kurangira aikari riri wagi wa mai kambe-ini worotetwo ta thina munene handu-ini ha Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina Hogena ku aikari itura ria Karuga gatundi ya rugongo thiini wa kaunti ya Kiambu matigitwo na hathara ya kurirwo na guthukangirio magetha mao ni theru riu aikari ya marakaira maabitha a ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS moke mahete nyamu ici iria maugite cierekeire kumarikia ng'aragu-ini kuona ikoretwo ikihata kiria kinini gitiritie riua na kumonuhira nyanya na nginya nyeni iria makoretwo magikuria na mai ma guitiriria kumana na wagi wa mbura. Thegi wa ururu wa irio migunda-ini itura-ini ria Karuga gatundu ya rugongo kuri na turia nime turia turacambicura kio kia arimi aya na gutua migunda eno itumiro kumagagia utuku na muthenya na kumathukangiria magetha mao lero ici murone ni tunyaririte muno na mwakora hindi ciathie guku ng'aragu na ni nene tondu riu tarirugagira mabati guku ikarugira mabati guku iguru riu turenda kuria atiriri tugwika atia tondu na gukora ni ndi mwakora cia twahura ciathie na ni gucoka ona mungithi na kumu gucikora ku ha Karuga ni icemanagia kiumia cia thomagira ha mubuteti nyamu icio ciukaga cikanyarira mundu mugunda ikaria mbembe kiria kirimite iguru theru ici iratua igatambura na igathukangia na kio kiria kihanditwo ikamunyura na nginyagia kiria kiumbikitwo tiri-ini no iraumburia na ikaria Gadania guku irete ciothe marigo marare na guku irete mothe tugethi gutire kindu na ikakinya handu ona wahanda ngwaci yo ona rurio rutagwatite ciuka ikahurahuria ikaria na riria itari migunda-ini igithukangia irio arimi maugite nyamu ici maracikora nyumba thiini ona kuo kuu stirauma utheri to nyamu ici ni tunyarite na niguo iciaranire iroka ikuyanite twana ikaruga mabati iguru ikingigira riko ngiriganira guo ona umagare thie bata nduri kindu ngikora theru ici iroka ire gikundi na mageria ma arimi aya gucititimura makoretwo matari na umithio kuona uria ireka no kumamemia tondu ona wamiona nae hau iguru igwikaga ukona ta ngiume kurie ugagicokoroka waya higo amikiria ona ni kugeria gwika uguo tenge guikiria twakirigwo ni ate ithui tugacokera ni tugaitiga kuikigangara ciahona torigo ikaimira mubuteti gutuha ikiraraga na nyumba cito na ici icio wanda kuigwa igetha kaigwa ni tari andu
he mwega bagogwa simu ciara ingĩ nĩ kũũru. Thutha wa gũikara mũthenya mũgima ikĩmahũmithia ona ũtukũ itirareka makome. Ũtukũ cikũrũgarũgaga mabati-inĩ o tondũ nĩ cirona ũtheri cigoka mabati-inĩ kũrũgarũga. Ona ithuĩ nĩ tũngĩũria thirikari ĩtũteithie tũhererie nyamũ ici. Nyamũ ici tũngĩehererio ithuĩ tũrĩmaga na moko maitũ nĩ tũkũhota kũrĩma tũhande kagwacĩ tũhande mwanga tuhande kabebe kau tukarĩa kamutu. Kuona therũ ici ti hĩndĩ ciambĩrĩria kũnyarira aikari a gĩcigo gĩkĩ, rĩu arĩmi angĩ macũngĩrĩirio ona gũtiganĩria ũrĩmi wa irio imwe makĩgeria kweherera hathara iria nyamũ ici matũngagia. Tarĩu niĩ hakwa niĩ gwakwa gũtihandagwo mbembe, nĩ gwatuĩkire gwa kũnyarirwo tũkĩona ona hatirĩ bata wa kũhanda mbembe. Niĩ mbembe no thire thoko ĩtagwo Kamwangi ngagũre mbembe ongorwo nĩ ndĩrenda gĩtheri, tũtirĩ mbembe tuonaga, tutire rĩu cianjĩtie cikinyĩte handũ ikarĩa nginya marigũ. Nĩ therũ tũgũkĩrĩmĩra kana nĩ nda citũ. Marakaĩra rũhonge rwa ũramati wa nyamũ cia gĩthaka kũmehereria therũ ici iria maugĩte ciaga kũhĩtwo na ihenya nĩ ikũmaninĩra irio ciothe mĩgũnda-inĩ. Ona he mũndũ ũmwe ndengateraga atĩrĩrĩ haha kĩhĩtũka twambe warĩrio ũcio wĩ hau. Ngĩribotera Inooro TV, Gĩtũ wa Ngari Maria wa Mũigana. Kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ bengi ya Equity nĩ hotete kũhanda mĩtĩ 900,000 thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga ĩrĩ ta njĩra ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie. Ũhoro ũheanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ĩno thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga Simon Kanyige harĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa kũhanda mĩtĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Kĩburia mwena wa Kianyaga. Na thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ tũkoretwo tũhandĩte mĩtĩ ya kinya 900,000 kwa kahinda gaka nĩ tũkũthiĩ tuongereire ĩngĩ kũringana na ũrĩa mbura ĩgũthiĩ yurĩte. Na rĩu thĩinĩ wa thukuru ĩno nĩ twageria kwaranĩria na arutani na other stakeholders nĩ ũndũ wa gũkorwo no twende tũnyitanĩre mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Thaa mũgwanja ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 20 tũkamba twĩkire ũkinya hau tũkinyie tona twacokeria twĩna riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio. World Sight Day nĩ mũthenya wa mwanya ũrĩa ũrongoragĩria mĩrimũ ya maitho thĩ yothe o mweri 13 wa 10. Mũthenya wa ũmũthĩ nyitanĩra na ndagĩtarĩ Kĩbata Gĩtheko kuma thibitarĩ ya City Eye tũtaũkĩrwo makĩria bata wa gũcekwo maitho kaingĩ. Tugaga mũndũ akinya mĩaka 40 arorwo ritho rita rĩmwe mwaka. Ndũgecirie tondũ ndũrĩ na ruo na nĩ ũrona uko sawa. In fact mĩrimũ mĩingĩ ya maitho ndĩrĩ ruo na ndĩrĩ kwaga kuona. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Lead Generations Properties Limited nĩ kambuni ĩna ũigĩrĩrĩki wa wendia wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 10 na nĩkĩo ihinda rĩrĩ twagwĩta Tumaini Gardens. Tumaini Gardens nĩ broti cia mũigana wa 50/100 iria ciĩ Juja Farm kũrĩa kũrakũra na njĩra nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa barabara ya kũingĩra itũũra rĩrĩ yekĩrirwo rami. Nĩ kũndũ kwega gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara. Waruta deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mĩeri 6. Taito cia broti ici ciĩ tayari, warĩkia kũrĩha broti yaku ũkaheo taito yaku. Nĩguo kũmenya maingĩ tũcerere ofici-inĩ citũ iria ciĩ harĩa Ruiru bypass Kamakis stage ĩtagwo Hideout kana ũtũhũrĩre thimũ namba cia thimũ nĩ 0722229493 kana 0722880136. Lead Generations Properties, actualizing your dreams. Kambuni ya Inooro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩ ruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
Since the pandemic, all mums know to be cautious of the many kinds of everyday germs that spread easily. Get peace of mind and protect the ones you love with the power of Dettol bar soap. It cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. So no matter what type of mum you are, trust Dettol. Twacokereria tugagucokeria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitania na ithu tugutwara guku thiini wa kaunti ya Nairobi kuria kiama kia mawakiri guku bururi-ini nikio LSK ikiraraniria na andiki a mohoro iguru rigie ikinya ria ofici ya thitango cia muingi gukorwo kihereria mabitha amwe guku bururi-ini thitango iria ikoretwo ikimagomera. Kiama giki kia LSK gikiuga ofici ino yagĩrĩirwo gukorwo ikirugamirira yo kiene kiumbe na gukorwo igitua matua itekuhinyiririo ni ruhonge kana mundu oro wothe. Tugutwara kuu na njira imwe kwa umwe tuthikiririe ndumiriri ya LSK. Puts its best efforts and its best resources to ensure that the effects, the long-term effects of this decision, and the fact that if those explanations are not given, then we are going to lose confidence in the institutions and those people who are manning those institutions. Then we hope and we call upon the DPP to actually ensure that within the next 3 days, he is able to give explanations to the country. And in the event that those explanations then are not given, the Law Society will advise on the next course of action that it is going to take. Ucio ni chairman wa kiama kia mawakiri guku bururi-ini LSK oikeneta Eric Theuri makianaria na andiki a mohoro. Kiama giki gikiuga ni gukorwo gikiheana mwerekero uria gikuoya ihinda-ini ria thikũ cigana ũna angikorwo ofici ya thitango cia muingi ndigukorwo ikiheana itumi nginyanĩru na iria igutuma kiama giki kiiganire iguru rigie ofici yo kwehereria thitango mabitha matiganite aria makoretwo makigomerwo ne thitango itiganite. Ntuko tukumenyithia riboti na njira ndikiru mohoro-ini maitu ma thutha-ini matemo Inooro hwaini na nginya thaa 3. Tugutware kuria kaunti-ini ya Kwale kuria andu aria mari na migunda iri na ngucanio thiini wa kaunti ya Kwale nao ni moritio makarumirira watho riria magia na itanya ria gukorwo makiruturura andu migunda-ini niguo kurigiriria hathara iria iratungio aikari. Uhoro ni thutha wa aikari a Miembeni thiini wa kaunti ino gutharikiro ni nyanake iria iratigire cia momora nyumba cia family 25 iria ikoretwo mugunda-ini umwe uria makoretwo makigucaniria na andu aria meyumiritie na kuga niyo ene. Gavana wa Kwale Fatma Achani arenda aria maratharirie nyumba icio maikio ngono na matacokerio makinya ma kiwatho. Gingi 50 na kulikuwa kuna fasira maaskari 3 walikuwa wako na silaha. Nafikiri kama serikali sisi pia hatujahusishwa mahali popote katika kusemekana kuwa mtu fulani tumempatia ardhi hiyo. Masuala ya ardhi hii yote bado yanashughulikiwa na serikali. Kwa mtu kuja kufukuza mwingine usiku wa manane tena kwa kumchomea nyumba na kumpora, hiyo ni ukora tu, na tunauliza tu vyombo vya usalama vimchukulie yeyote ambaye amefanya kitendo hichi kuwa ni mkora tu wa kawaida na achukuliwe hatua. Mbali na kuchukuliwa hatua pia aweze kulipa ridhaa ya wale wote walioathirika. Aikara itora ria likie tauni-ini ya Nanyuki ni magunikete na urigitani utari marehi kuma kuri ruhonge rwa mbiraru utungata uria uhete urito wa mwanya atumia aria mohete nda
aria akuru na aria ahatiririe muno ni mirimu ingi iria aya na makuithia murigo muritu wa rigitani. Aikari ni makenererie mweke uyu makiuga tikaingi mawamukagira na riria amarwara makoretwo magithie thabari ndaya guthana na motungata mogimo wa mwiri. Julius Karaithi wa Munene ni aratarĩria. Weharĩrĩinĩ wa gũkinyaniria muthi wa mbirarũ bũrũri-inĩ tarĩki 14 mweri wa 10, maabitha a mbirarũ nĩ makinyanagĩria ũtungata ũtiganĩte kũrĩ matũra ta njĩra ya gũcokia guoko, na kaunti-inĩ ya Laikipia aikari a itũra rĩa Likie na taũni-inĩ ya Nanyuki nĩ magundĩkĩte na ũtungata ũtarĩ marĩhi kuma kũrĩ rũhonge rwa mbirarũ. Ndĩna gĩkeno tondũ ndingĩonera mbeca cia kwĩgũrĩra ndawa icio ndaheo cia high blood pressure ona cia mahĩndĩ. Ndingiuga Ngai amarathime na mokage kaingĩ. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire haha gũthondekwo. Tumenyerete gũthondekerwo thibitarĩ iria cia thirikari iria mũndũ agũthiĩ na mbeca. Mũrĩmi mũnini ndangĩhota gũthiĩ na mbeca nyingĩ, no twĩ haha ũguo nĩ twahota gũthondekwo na mũndũ ainũka akenete, ndainũka ndĩna ndawa na ndathondekwo. Mbirarũ ici iraruta ũtungata wa gũthũrima mũrimũ wa kansa, mĩrimũ ya magego, maitho na gwata ũtarani wa ũgima wa mwĩrĩ wa ciana nini na mĩrĩre mĩega gatagatĩ-inĩ ka maingĩ. We normally run a series of CIMIC activities. As you know, this year's KDF Day will be held in Laikipia Air Base, and that's why we saw it fit to bring the CIMIC activities at Liki Dispensary. So niko nimekuja hapa na already nimepewa karatasi, niko nambari 270. So ninangoja bado kumuona daktari na matibabu bado inaendelea. Watu wamejitokeza kwa wingi. So tunashukuru wana KDF kwa sababu ya kuja mahali hapa siku ya leo, lakini kile ambacho tungewaomba ni kwamba wajitokeze kwa siku nyingi. Aikari ni makenerire mweke uyu akugunĩka marĩ a mbere marĩ arĩa mohete nda, arĩa akũrũ hamwe na arĩa maraoneka mahatĩrĩirio mũno nĩ mĩrimũ ĩtiganĩte. Na ndihana ciana ciakwa tuthondekwo na amwe nĩ muthondeke rĩniĩ ndigarĩte gũthondekwo. Later on we are going to have we are going to distribute free sanitary pads to Liki Primary School, and we are happy to see that people have come in large numbers, and we really appreciate their effort. Ũtungata ũyũ ũrongorire gũkinyĩra aikari 1,800 arĩa macanjamũrĩtwo nĩ gĩko gĩa gũtukana na kwaranĩria na mbirarũ ici ĩmwe kwa ĩmwe mweke ũrĩa ũtonekaga kaingĩ. Tumenyete jeshi ciĩ mbara-inĩ, no rita rĩrĩ twĩ haha twĩ nao matũgĩkenanĩra nao, ona nĩ maratũthekia na tũmenyerete meciria aci. Ndĩrakena mũno na kwaga na gũkuhanĩrĩria na mũthigari tondũ nĩ kĩama tũmona marĩ o kĩrori-inĩ tũkora. Lolu twĩ haha na kĩmwĩra mathĩna makwa ndĩracokia ngatho. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre gũtũmĩte andũ amwe mwena ũyũ maikare mĩciĩ na maremwo gũkinyĩra ũtungata mathibitarĩ-inĩ kũrũmĩrĩra ngarama ya igũrũ ya ũrigitani ĩrĩa matangĩtiria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karaithi wa Munene. Ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Laikipia ugĩte nĩ kũrutithania wĩra hamwe itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ na makĩria gũtambia ũteithio wa irio rĩrĩa andũ 183 marĩ ũgwati-inĩ wa ng'aragu. Gavana Joshua Irungu arĩ hamwe na commissioner wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri nĩguo kũrũmbũiya mathĩna matiganĩte marĩa magũmĩire aikari a kaunti ta ng'aragu, ũgitĩri, ũndũ ũmwe na tabarĩra ingĩ cia ũkũria wa matũra twarĩa. Peter Mwangi aratarĩria. Kaunti ya Laikipia nĩ ĩmwe ya icigo iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu nene ĩrĩa ĩhĩrĩirie icigo itiganĩte cia bũrũri hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri mahinda kwa mahinda matũra-inĩ ngũrani, ona gũtuĩka ũtongoria wa gĩcigo kĩu meranĩire kũrutithania wĩra nĩguo kũmatha kĩhonia kĩamo. Na tondũ gũtirĩ mũndũ wa national government na county government na nginya haro iria cianakorwo kuo cia gatagatĩ ga thirikari icio cierĩ, ithuĩ andũ a Laikipia tuĩte itua rĩmwe tũkũrutithania wĩra hamwe na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria na maendeleo kwa wananchi. Ni mwanzo mpya na ni mwanzo wa safari, tuende pamoja na wananchi wakijua tuko tayari kuwafanyia kazi. Gavana Joshua Irungu na commissioner wa Laikipia Joseph Kanyĩrĩ maugĩte kamĩtĩ ya hamwe nĩ thugundĩtwo gũthũrima thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire gĩcigo kĩu na kwendekithia mabataro ma ũrĩa andũ arĩa mahatĩrĩrĩkĩire mabatiĩ kũrũmbũiyo. Tukaweka mikakati ambapo kila msaada ambao tutaupata na kusambaza kupitia kamati za chakula. Kwa county kuna kile kiwango daraja inaitwa county steering group.
sub county kuna kamati hiyo, na nigetha twathondeka structure nigetha uria irio ciuka igatuika ni irorira handu ni twahinga mirango iria othe cingiurira ni twambire twina kamiti ya kuma county iria nie na my brother county commissioner turakorwo ni ithuĩ turashare mishamanio hiyo. Tungependa tuwe na washikadau wengine wote, hata wale viongozi ambao wa jamii ambao hawakuweza labda kwa njia moja ama nyingine kuweza kushinda zile nyadhifa za uongozi, pia wahusishwe katika ile komiti. Oho makiaria na andiki a mohoro keheri-inĩ ka mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe maabitha kuma ministry ya ũgitĩri hamwe na maabitha matiganĩte kuma thirikari ya kaunti ya Laikipia taũni-inĩ ya Rumuruti. Atongoria aya maugĩte ũnyitanĩri ũyũ ũrongoreirio gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma ũhagũku wa ũgitĩri mĩena ĩtiganĩte kaunti-inĩ ĩyo, o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Na kuona kũrĩ na icigo imwe wendia na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia wehĩrĩirie, maugĩte thirikari ndĩkwĩgucia kũhĩtana na arĩa marakuruhanio na mĩtugo ĩyo na kũria macibũ na nini yao gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kũhĩtana na thĩna ũyũ. Na no tuoya ikaria matũra maitũ angĩ ũngĩona ciana citũ kũrĩ andũ arĩa maramahe drugs ona arĩa marendia bangi, nĩ tondũ ithuĩ no tũremwo gũkorwo tukihota gũkinyĩra nginya harĩa mũngĩmona nĩ wega tũngĩmenyithio. Na tunahimiza wananchi mahali popote hizi dawa zinauzwa, madawa na uraibu wa aina yoyote ile, waweze kujurisha chief wao, waweze kujurisha ACC wao, waweze kujurisha na OCS, ndio hapo mahali hiyo shida iweze kutatuliwa. Ngirifuatĩra Inooro TV kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Kuma Laikipia tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu. Aikari itũra rĩa Ngorongo mwena wa gatũndũ ya rũgongo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ marakaya nĩ ũndũ wa kuongerereka kwa mitino ya mĩaki. Marauga ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mĩciĩ 5 nĩ ĩhĩte na ihumo cia mwaki mĩaki ĩyo itimenyekete thengia ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio. Mũtino wa ica ikuhĩ nĩ wa mĩciĩ ĩrĩa kana ĩrĩga gũtumũka kũrĩa mwaki wĩrĩga gũtumũka thĩinĩ wa mĩciĩ ĩigana ũna mũthenya ũmwe na nginya gũcũngĩrĩria gĩkuũ gĩa kahĩĩ ka mĩaka 3. Wanjikũ wa Kĩmani nĩ aratarĩria. Kũrĩ na kĩeha itũra-inĩ rĩa Ngorongo gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra gũtumũka kwa mĩaki mĩciĩ-inĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Jacinta Wanjirũ, anake marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwenja mũthingi wa nyũmba thutha wa nyũmba yake ya rumu 3 kũheana gũthira biũ mũthenya wa Jumatatũ kiumia gĩkĩ. No rĩrĩa mokire anake ao nĩ magereranĩtie na mwaki ũyũ mũno, makoya tĩri maikia tĩri mwaki ũkahana matari thitima wekĩrwo ũgakana makĩria maĩ tũtũkĩte na maĩ mekio nĩ gatangi gaka kaya mũrona haha twakĩrire kũ handũ hanini maĩ magĩthira. Mũtino ũcio wacũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa gacũcũ gake ka mĩaka 3. Aikari a itũra mokĩte gũcakaya nake na kũgeria kũrũgamia nyũmba ĩngĩ. Gĩũka nĩguo ndakorire no mwaki kuma hau kana ka mwanake wakwa gagĩtuĩka ga gũkua. Nyũmba nĩ yahĩire yothe na gũtirĩ kĩndũ onakĩ kĩahonokire. Mathaa manini thutha wa mũtino ũcio o mũthenya wa mwambĩrĩrio gũkuhĩ na gũkũ nĩ mũciĩ gwa Teresia Gathoni kũrĩa nake nyũmba yake ya rumu 3 yahĩire yothe. Ndĩũrĩ ndathi ndakoma-rĩ ona ndiranyitĩtwo nĩ toro biũ. Niĩ ndĩraigua kĩndũ kĩracarĩka ndĩrarigwo atĩrĩrĩ nĩ maĩ itanahinga wega kana nĩkĩ, tondũ maĩ rĩrĩa mategũka wega-rĩ nĩ mambaga gũcema ũguo nĩ ũndũ wa mĩrukĩ. Rĩu kuma gũthikangĩrĩria ũguo-rĩ nĩrĩguo ndĩraiguire mũiruo wakwa akiuga mbũgwĩtwo wa mici. Rĩu niĩ naniĩ njikarangĩte ndĩraigua mũndũ aimĩte na bara wa nyũmba aranjĩta Wagatonga nĩkĩĩ kĩu kĩrahĩa gũkũ. Gathoni akĩrorera matigari ma mahĩa ndoĩ ekwambia nako na ũndũ wa kĩrigania atĩ aikari marauga gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mĩaki ĩno. Nĩ tũroria rĩu ona tũkĩinũka tene twĩna guoya tondũ tũtiramenya nayo mĩciĩ itũ nĩ tũrenda gũthiĩ kũmĩgitĩra. O tũkiuga nĩ thitima kana nĩ ngasi tondũ tũtingiuga nĩkĩ tondũ tũtiramenya. Ndũngiuga nĩ thitima na ndũngiuga nĩ ngasi. No kwĩna roho mũru tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ tũrahoya tũteithio. Kũratuĩka mĩciĩ 5 nĩ ĩtumũkĩte mĩaki na gũthira biũ ihinda-inĩ rĩa mĩeri mĩnini. Katũhĩtĩirie Ngai twĩta itũra rĩa Ngorongo mĩaki ĩno yonekete wa itũra rĩa Ngorongo na rĩu ũngĩrora mũciĩ ta ũyũ nĩ wa mwanake indo ciothe gũtirĩ rĩu kĩndũ angĩoerera onakĩ. Ũndũ ũrĩa tũrahoya
ni ahunjia othe aria aitura riri atungatiri itu twendete ni tunyitane tuhoe ikomithia ngoma uria wi guku tondu ona ndigwiciria mathaa maigana ni mathiru miaki ni ta kuma na thutha miaka iri ti mithiru amwe ni tuthikite maheire na nyumba cia ikihia ni muraigu kuria kungi no igure mwana arahe gukirio maretia uteithio wa ngari cia kuhoria mwaki tauni-ini ya Kamwangi kuona ngari icio igikoima Thika irakora mwaki utambite makiria ureherwo thima moto Kamwangi nigetha undu to woneka ngari igatiga kuma ta kugira imire Thika ni tondu korwo irari Kamwangi ingirokite negakinya negakorerera mwana ucio atahite marenda thirikari ya Gavana Kimani wa Matagi guthuthuria kiumo gia miaki ino iria ikirite ikari aguku hahu igiribotera Inooro TV jitawo Wajiku wa Kimani kogena kuo borithi mwena wa Salga guku ni thiini wa kaunti ya Naikuru ni mahithukitie kilo 80 cia bangi rira kuitwo na ngari muthemba wa Toyota Wish barabara-ini nene ya kuma Eldoret guthi kuria kaunti-ini ya Naikuru. Komanda wa borithi wa Rungai uikene ta Wilberforce Sicharani ugwete ndereba wa ngari iyo ni arahotire gwithana ona gutukania na atigire thimu yake iria irateithiriria maabitha a borithi guthi na mbere na uthuthuria wao. Kogena kuo muruti wa University ya Githii ni ikitio ngono ari na mithogoto 37 ya bangi iria kuratuika arendageria arutwo a thukuru. Masewadi wa Murithi ni aratariria bangi ino iria yobanitio na mibukwe na gukirikana ni ya kilo 80 iria yokirio ni maobitha ma borithi barabara-ini nene ya Eldoret kuthie Naikuru. Komanda wa borithi gicigo-ini giki Wilberforce Sicharani akiuga ndereba wa ngari iria irari na bangi ino ni arabotire kwithara na ni arethano nake. Walipata hii gari ikiwa imepepa mihadharati, ilikuwa na bangi 4 bells ambayo ilikuwa imefunikwa na makaratasi nyeusi ya nylon. Mtu hata hangejua paka ilibiti wakati tulifika hapa tukafungua, ndiposa tukapata kwamba hilo gari lilikuwa imebeba bangi ikielekea upande wa Nakuru. Sicharani ogite ngari neno marabithukirie mithogoto ya bangi na rubio thutha wa ndereba kwithara na ratiga thimu yake iria irabuthika gwika uthuthuria. Tunaendelea kutafuta mwenye hili gari, hasa ule driver ambaye alitoroka, na kwa sababu tumepata simu yake ambaye aliacha kwa gari na kitambulisho na hata kuna panga siko hapo ndani, itatuwezesha tupate huyu mtu na tukampeleke katika mahakama akachibu. Ibida-ini riu gicigo-ini giki borithi ni maikitie ngono ekwiro eri a wici wa ng'ombe mugwanja iria kuratuika ireieto kuma kuri murimi umwe. Kurerikana ekwiro eri ni marabotire kwithara na ng'ombe 5 iria irakuitwo na rori. Walipasha maafisa wa polisi habari kwa haraka na hao officers walikimbia mahali pale na wakapata ng'ombe 5 zikiwa zinaingizwa kwa lori. Washukiwa 2 wametiwa mbaroni, tunaendelea kuwahoji. Kogena kuo maobitha ma borithi mwena wa Kisii ni maikitie ngono muruto wa thukuru ya University ya Kisii ari na mithogoto 37 ya bangi. Kuratuika Rogers Kiprop anyititwo na mithogoto eno akimithondeka gukirikana arendagiria aruto thukuru-ini uyu. Kiprop uria ni muruto wa kithomo kia uliminari mwaka wa 3 kuratuika anyititwo akithondeka bangi eno iria mendagiria aruto thukuru-ini uyu mari na andu angi eri indi eri acio ni maretharire. Agikira uboro uyu mukonde OCPD wa Kisii ya gatagati Amos Ambassa ugite arutwo ya marabithukirio mathaa-ini ma thaa 2 cia utuku na riu birigiceni ni irathie na mbere kubithukia indo itari njitikirie thukuru-ini uyu. Muruto uyu abingeirio ceceni-ini ya borithi ya Kisii guku uthuthuria ukithiaga na mbere. Ngiribotera Inooro TV Jetago Masi wadia wa Murithi. Schoolflix Data Pass is back.
Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. No delivery, no contract. My controller is wet. For shipping, it's wet. The consignment has to pass inspection. I cannot give you a tax waiver. Buddha, nini ba? How deliver duty? Buddha, for 75%. Doing business isn't easy, but no matter the challenge, Coop Bank has a solution for you. Approved. We can facilitate your trade transactions in every branch across the country so you can rest easy and watch your business thrive. Leave the nightmares behind. Talk to us today. Cooperative Bank. We are you. Uri umwe wale marenda kugura broti mwaka uyu. Username Investment mena project njega muno thini wa Nakuru City wena shiringi 629 uregera broti njagirithie makiria thini wa Havana Estate Nakuru Phase 5 na title no kinyoneo oye kinyo mothe SMS broti kuri 20321 kana hure 0725 000 222. Guko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru endi itu ni moegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagireire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Igienda kumutisha inyuothe no hote no ningi ndirona ndigeke uguo ni undu waku ni maundu ma family na guku kwina andu aingi ni twaririe thiini kiriti gatumia madam tiga matharau ngore gwi gutheru ona ndakora kwina giko ndakora ukugwa kwa ndukurara ndikwandika githayo nie Deal ni deal. Dial *334#. Ebu tuma za lashes. Unajua mimi na poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. World Sight Day ni muthenya wa mwanya uria urongoragiria mirimo ya maitho thi yothe o mweri 13 wa 10. Muthenya wa umuthi nyitanira na ndagitari Kibata Githeko kuma thibitari ya City Eye tutaukirwo makiria bata wa gucekwo maitho kaingi. Tugaga mundu akinya miaka 40 aroro ritho rita rimwe mwaka. Ndugecirie tondu nduri na ruo na ni urona uko sawa. In fact mirimo mingi ya maitho ndiri ruo na ndiri ki kwaga kuona. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Twacokereria oro ringi atwarithia a nduthi kuma Kwambĩra Limuru ni marateta kumana no hau kuo ũgitĩri thutha wa ũmwe wao gũkorwo oragĩtwo na nduthi yake gũkũrwo indo imwe na gũtiganĩrio. Aruna ake rĩu marenda maabitha a borithi kũigĩrĩrĩka na kũmateithia kũiga ũgitĩri itũra-inĩ rĩrĩ. Atwarithia aya a nduthi marenda borithi gũtabania ũthuthuria nĩguo arĩa maroragire mũruna wao manyitwo na kũng'ethanĩra na watho. Na njĩra ya thimũ
komanda wa borithi wa Limuru Ellen Mola augete nĩ mambĩkĩte ũthuthuria igũrũ rĩa gĩko gĩkĩ. Marĩtwa njĩtagwo Charles Kamanga. Ruthio kũringana na ũrĩa kũigĩtwo nĩ kuonania nĩ mũndũ ũgũtunyĩtwo tondũ auma mũkĩra wa bara mita nini mũkĩra wa bara oragĩirwo hau. Ruthi nĩ kũrutanĩtio tondũ plagi nĩ comoretwo na plagi nĩ gũtũma nduthi ĩthiĩ kũmaanisha nĩ ta nduthi nĩ ta hararĩ na ngucanio ĩrarĩ ho gatagatĩ ka mũndũ na mwene nduthi na rĩngĩ andũ arĩa mararĩ nao tondũ plagi nĩ ĩracomoretwo kũmaanisha nduthi ĩyo ndĩngĩraumire harĩa ĩrarĩ na mũndũ ũcio kuĩte mita nini mukira wa bara. Eneo la Limuru imezoroteka sana. Tunaomba waongeze usalama nyakati za usiku, wakati ambapo kunao watu wa bodaboda ambao labda umepata mteja amekuita, ama wakati unarudi nyumbani unapatana na mteja. So usalama, watu ambao tunawabeba si watu tunawajua ama wengine tunawaelewa. Gavana wa Kitui Dagitari Julius Malombe ni uletia jube akaunti yo makorona urumu otogori-ini wao niguo gukinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũra. Akiaria gĩikaro-inĩ kĩa mbere kĩa bunge ya gatatu ya akaunti yo, Gavana Malombe augĩte gwa kahinda ka mĩaka 5 gũtikoretwo na tabarĩra ina njĩra ya uthii wa na mbere thengia matũra maingĩ gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ, motungata matakinyanĩire ma ũgima wa mwĩrĩ na nginya gũthũka kwa mabarabara. Mr. Speaker and honorable members, we have been entrusted by the people of this county to pull it out of the quagmire and hopelessness inflicted by the immediate past regime. Hence, we must unite and we must work diligently to meet our people's developmental needs and hopes and aspirations. Kũgena kuo kambuni iria itwaraga Kenya mawĩra mabũrũri-inĩ ma Arabu nĩ ikanĩte riboti cia Kenya kũnyamario nĩ amandĩki arĩa nĩ raia a mabũrũri macio. Arũgamĩrĩri a kambuni ici maugĩte riboti cia Kenya kũnyamario ciumanĩte na ikundi cia maigĩrĩra iria cingĩrĩire wĩra wa gũtwara andũ mawĩra na Kenya arĩa matarenda kũrũmĩrĩra mawatho ma Saudi Arabia. Gũkĩrĩ ũguo nĩ mendekithĩtie atĩ thirikari yanjĩrĩrie mũbango wa gũthuthuria kambuni ici nĩguo kũrigĩrĩria ciĩko cia Kenya kũnyamario kana nginya kũragĩrwo mabũrũri-inĩ macio. Lengo na shabaha ambao tumekuja hapa, kwanza tumekuja kukashifu sikitiko ambalo limetujia ya video iliyokuwa inatembezwa viral katika mitandao ya social media kuonyesha binti eti ananyonyesha mbwa kwamba ni binti wa Kikenya na amelazimishwa na matajiri wake katika nchi ya Saudi Arabia. Na utafiti wetu ulituonyesha wazi ya kwamba video ile ilikuwa ni fake, ni video ambayo ilikuwa imetengenezwa kwa minajili ya kuweza kutanish this industry. Same applies to the country ya Saudi Arabia. Haki Afrika imeconfirm kwamba kesi ile si kesi ya kikweli, kwamba picha ile ama filamu ile ilikuwa ni filamu ambayo imechukuliwa katika zile filamu mbaya na wakaweza kuibadilisha na kuifanya kama ni mama ambayo anaomba usaidizi kwa Wakenya wenzake. But sisi tumetoa challenge, watu waambie ni nani ambaye anapata matatizo na amepigia simu wakala wake na wakala wake akakataa kumsaidia. Most of them wamejigeuza maagent wao wenyewe. Mtu akipelekwa anatafuta njia kule anatengenezea ndugu zake passport, wanawapitisha. They normally come to our offices wakituomba attestation kwamba ninakwenda nimepata kazi online. We want to warn them, even them, very soon we are going to stop doing clearance kwa wao, and we are not going to issue any clearance certificate kwa mtu yoyote ambaye hakupata kazi kupitia katika agent. Tulizifunga kazi 2014. Till when tutakuwa kazi yetu ni kuzifunga hizi kazi? What about the agents ambao wameonkaa a lot of expenses kuhakikisha kwamba hii ndio kazi zao wanazifanya kuweza kujikimu kimaisha yao? Kwa hivyo kufunga ama kuweka total ban kama aliyopendekeza Secretary General wa Court Francis Atwoli, it's not a solution. Lakini kwa mara nyingine tunakuwa na shida tunapokuwa na brokers in between, kwa sababu
brokers wale amechukua mtoto katika hali ya umaskini, anamleta, anampeleka Saudia, anaenda kupata shida na kisha anapotea. Atakuwa amepata pesa yake, lakini mtoto yule akiwa katika ile nchi anapata shida kwa sababu hakupitia njia iliyo sawa ama hakupitia agents ambao wako credited. Kugina kumu igini uritio kwigitira na njira kugata insurance cia kumarugamirira hindi iria kumira ugwati handu ha gwikoraga hatikaini ya kwendia indo iria mari nacio. Kuringana na ngwataniro ya kambuni cia insurance, andu aingi matengeraga gucaria mwigito riria kuoneka ugwati. Ruhonge ruru rukiaririria mitaratara ya gutigirira ati ni rwakinyira andu othe na kumahe mathomo makonie insurance. Afitha wa wendia wa kambuni iria rugamirire kigomano giki Direct Line Assurance oikeneta Chris Katiwa augite umwe wa maundu maria maramurika ni kuhuthira njira cia kiriu hari ukinyaniria na nginya gutigirira ni matambia fata kwa insurance kuri muingi. Thina ka muthemba muna ndakoragwo appreciate na riria acoka nyitwo ni thina ucio niguo amenyaga na ari korwo ni ndoete. Kwina insurance iria no nginya woe tariu ndungitwarithia ngari fara riria uku visit insurance company yaku kana agent yaku wathie kuo tiga kugata o ngari ugacoka mucii uria kana kwina product marendia ingikita for your mental wellness, ingikita kuri aruti aku a wira ari okoragwo no mugunda na nigetha tugutare tondu insurance companies ciothe ni cithondekete product cia githemba kiu na ciikuo. We are leveraging on technology. We have a robust system in the company. We've also partnered with the police, and we are also involved in training the drivers to ensure that they exercise courtesy and also they are sober on the road. Tukoigiri haro-ini tukumenyirie gukuna kuoria maundu maikaire. Timu ya Kiria-ini FC yonetio kanyoni wa ng'ethe ni timu ya Kangema United FC uthao ukaragwo na bao 4 gwa kibugu hindi ya ngucanio ya kiurata iria yatabanĩirio kiharo-ini kia General Cargo tauni-ini ya Kangema. Athaki marahoya atongoria kumanyitirira kimithako na kumahe nguo cia mathako na nginya guthondekirwo iharo iria ithukite ta uria Victor Kenothia aratarĩria. Kiharo-ini kia General Cargo tauni-ini ya Kangema, timu ya mubira wa maguru ya Kangema United FC ithimanite icoka na timu ya kuma Mathioya ya Kiria-ini FC ngucanio-ini ya kiurata. Thutha wa ndagika 90 timu ya Kiria-ini FC no gathigino gaceke marehuraga thutha wa gukunekwo na bao 4 gwa kibugu ni Kangema United FC. Masakaite guthukanga kwa iharo makihoya atongoria kumanyitirira niguo mahote gukuria taranda ciao mathako-ini. Maundu ta tracksuit cia thaki, boots cia thaki, mipira na indo ici cia guthaka iria cibataranĩtie. Na bado mubira uyu tiga guthaka tu na gukorwo ati running engage mwana itirathi dawa-ini. It can be a source of employment. Tata ici Kenya kuna youth aingĩ muno aria matarĩ na mawĩra. Na tukirora stream iria cia kwandĩka andũ cia kawaida in terms of manufacturing Mubunge wa Kangema Peter Kihungi uria humbite riri ngucanio eno eranĩire kuhura njeki mathako kuona nĩ njĩra ĩmwe ya andũ ethĩ kwĩyandĩka wĩra na gwĩthema na ciĩko njũru. Muthako no mokirie kono tuhote kunyita haria thi nigetha tuhote kumatonia thĩinĩ wa national tondũ ndirenda kumathondekera tournament kana friendly mathake na City Stars nigetha na kuria mambie kuoneka talent uguo niguo tukumokiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Riboti ya Victor Kenothia kuma iharo-ini nio tukurikia na mohoro maitu ma Inooro Mĩaraho magĩũka mamũkĩra ona cihara thaa 10 thĩinĩ wa matemo thaa 1 na nginya thaa 3. Njĩtagwo Muriuki wa Muchoki, gĩa na mĩaraho mĩega.